Nĩ thaa 7 cia mĩaraho tũkanyitanĩra nawe mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ ceceni wendete ya Kameme TV. Ngĩkũnyita ũgeni ngũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie riboti itũ na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa gũteanĩria mũtaratara wa BBI no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte kaunti ya Naikuru, mũingĩ ũgĩtũgĩria itua rĩrĩ ihinda-inĩ o rĩu. Ũrũmwe wa atongoria a ndini kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ manĩrĩire mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Nĩ njũĩ wa ng'ombe wa Maina nĩ ũratũigua ũrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, hihi mũingĩ ũyũ mũrakĩaranĩria nao mararuta mawoni marĩkũ? Ngatho cia mwanya Gathoni wa Ng'ang'a, na nĩguo ũguo wagĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ thutha wa itua rĩa mũthenya wa ira mawoni matiganĩte no marathiĩ na kũrutwo kũrekererio nĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte kuma ikĩro citiganĩte. Na ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na mũingĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na njĩra ya naihenya na rũthiomi rwa Gĩthweri. Kĩnyanjĩre na mũndũ wĩ haha akĩmenyithie rĩtwa rĩaku mũthenya wa ira igoti rĩa gũcokia cira riko rĩakorwo rĩgĩtua itua rĩaguo na kũnyitĩrĩra itua rĩrĩa rĩagĩtuĩtwo nĩ igoti rĩnene. Woni waku nĩ ũrĩkũ kĩanjĩre na rĩtwa rĩaku? Njĩtagwo Kimani wa Kimani, ũmwe wa anene a kĩama gĩa KANU thĩinĩ wa Naikuru. Igoti nĩ rĩratuire matua marĩo na nĩ twĩtĩkĩrĩte ũguo rĩratuire, no mwana nĩ tũragĩthambirie mwana tũramũita na maĩ marĩa twamũthambirie namo. No nĩ ndĩrakena tondũ kĩrĩa maũndũ marĩa mathingatĩtwo nĩ BBI matikuĩte na no tũkũmarũmbũiya, tondũ rĩu tarĩu Naikuru nĩ tũrateire constituency 5, nĩ tũrateire commission ya youth, nĩ tũrateire ona mbeũ njĩthĩ kwehererio kĩgĩna, ona harĩa ndakiugire ũhoro wa gũthukĩrwo kĩgĩna hĩndĩ ĩrĩa makĩũmbũra maũndũ ma ungumania. No rĩu no tũkũmahingia tondũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte kĩoneki kĩu kĩa BBI na nĩ ma nĩ agakorwo ireba-inĩ rĩa 2022 e president. Hau nĩho tũgacitwara, tũikie kura ya BBI na tũikie ya president Raila Amolo Odinga. Kwa jina na maoni yako ni yapi? Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku. Hakika siku ya leo niko na furaha midhili ya tasa aliyotunukiwa mapacha. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu kwa katika historia ya Kenya tumeweza kuwa na judiciary ambayo imesimama na katiba ya Kenya. Na mimi naomba ya kwamba kwa sababu wameweza kutoa uamuzi hivi, kuna mambo ambayo yaliyofanyika mabaya na nataka serikali ichukue hatua mara moja. Kwanza kabisa kuna wale ma MCA walipatiwa milioni 2.2. Tunataka hizo milioni 2.2 zirudishwe mara moja, kwa sababu walitumia pesa hizo kuweza kuhadaa serikali ili kwamba wapitishe BBI ili waweze kupitisha BBI. Pia kuna mambo mengi ambayo yako katika hiyo katiba ambayo walikuwa wanataka kubadilisha. Imesemekana kwamba kama ni kupitisha mambo ya counties kutoka 15 to 35, wapitishe sahihi na hii katiba ya sahihi. Kama ni mambo ya vijana kuwapatiwa nafasi ya miaka 7 wasilipe loan, hata wapitishe sahihi. Na pia ninafurahia kwamba ile nafasi ya wamama kuweza kujiendeleza katika utawala wa women rep imeweza kuwekwa mahali pale. Kwa hivyo mimi ni furaha tele tele, na ninaona kwamba Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, tafadhali muweze kuangalia mwelekeo mwingine wa kubadilisha katiba, lakini si kupitia mlango wa nyuma. Asante. Labda tukitamatisha wa mwisho hapa, labda jina na maoni yako ni yapi? Kwa majina naitwa Mwanda Steven, kiongozi wa bodaboda katika Nakuru County. Mimi langu ningeomba ya kwamba katiba ndiyo walijaribu kupitisha BBI kwa njia labda venye majaji wamesema haikustahili. But wako na nafasi ya kurudisha hii BBI kwa njia ambayo nzuri, ambayo italeta Wakenya wote pamoja. BBI ilikuwa inakuja kunufaisha kila mtu. Ukiangalia kama upande wa ministers, ilikuwa ni kwamba wachague mtu kutoka parliament. Pia katika county assembly wachague those MCA ambaye serikali ingesave pesa mingi sana. So sisi tunaambia hii serikali na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, you still have time to change the constitution. Fata the right channel. Mahakama imekupea roadmap ya venye utafanya. Fata na sisi tuko nyuma, sisi ndio wenye kupiga hiyo kura ya BBI tutapitisha. Asante. Mwerekeri wa kũngĩnjĩtĩkĩria wa mũthia tu na njĩra ya naihenya tu hana nĩ rũthiomi rwa Gĩkũyũ na ndagĩka second nyinyi. Rĩtwa na woni waku. Njĩtagwo Macharia kuma Naikuru. Woni wakwa nĩ atĩ maũndũ marĩa maumĩra kuma ira no mwaka rĩu twĩtĩkĩre. Ithuĩ tũrenda kwĩra andũ aitũ ona atongoria arĩa me gĩtarũ kĩrĩa gitũ gĩa kĩa Mount Kenya, okorwo nĩ marenda kũnyitithania, tũrenda andũ maikare thĩ marĩrĩrie ndeto cia andũ aitũ, magĩthiĩ kwaria na mũndũ wothe ũrenda ũtongoria makorwo makĩigĩrĩra. No tũtikwenda marie atĩ nĩ mũndũ aroka kwĩrehe aheo gĩtĩ. Tũrenda okorwo nĩ cia kahũa, okorwo nĩ cia macani, okorwo nĩ iria, twarĩrĩrie twĩ ta andũ othe a Central. Mwiroreri wa Kameme TV na mundu ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a, acio tu no anini a aikari a kaunti ya Nakuru makĩruta mawoni matiganĩte megemainie na mũrũgamo kana itua rĩrĩa rĩrakorirwo rĩgĩtuo mũthenya wa ira nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko. Na mũndũ ũgwĩtwo gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui no akorwo nake akĩruta ndũmĩrĩri yake nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akiuga atĩ nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkĩra na ndereti ĩgĩmaine ũhoro wa BBI nĩ ĩrĩkĩtie kũrũgama kwa ihinda rĩrĩ, no nĩ gũthiĩ na mbere na nĩ marĩkĩtie kũmenya hihi nĩa arata ao, na kahinda kau kanini makorwo magĩkũra na njĩra ĩrĩa nĩ makorwo makĩũhĩga, na hihi gũthiĩ mbere nĩ makorwo makĩmenya ndeto ĩrĩa makorwo makĩrongoreria harĩ gũtuthũra ndereti ya ũcenjia wa gatiba kana ya ũgarũri wa gatiba. Ũcio nĩ mũtũrĩre namo ihinda-inĩ rĩrĩ kuma kaunti ya Nakuru, korwo ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a kuma na kaunti ya Nakuru, ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria wa Ng'ombe wa Maina nĩ gũtũrehera mawoni ma amwe a aikari kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, na tũgũkorwo rĩu tũgĩthikĩrĩria mawoni mangĩ kuma aikari a kaunti ya Kirinyaga. No nĩ thutha wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũteanĩria cira wa riboti ya BBI, mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩ na mawoni ngũrani, amwe magĩkũngũĩra itua rĩa igoti makiuga atĩ kĩhoto nĩ kĩonekanĩte. Wa mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie, nĩ njũĩ nĩ ũragĩtwamũkĩra wega, tũkĩnengererie mawoni ma aikari kana amwe a aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga. Thengiũ mũno mwena wa studio kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthenya ũmwe tu thutha wa riboti ĩno ya BBI gũgĩkorwo ĩgĩteanĩrio nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko, aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga makĩrĩ na mawoni ngũrani megiĩ itua rĩrĩ rĩa igoti. Amwe magagĩkiuga atĩ nĩ magĩkũngũĩire na angĩ magagĩkiuga hihi kũrakĩrĩ na maũndũ marakĩagĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrorwo. No reke tũgĩkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nao na njĩra ya naihenya magĩkorwo magĩtũtarĩria hihi woni wao nĩ ũrĩkũ na rĩngĩ nĩkĩ kĩu kĩragĩgĩtũma rĩngĩ magĩkorwo magĩkũngũĩra kũgũithio kwa riboti ĩno ya BBI. Thengiũ mũno ũkĩambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na hihi ũgĩtũtarĩria hihi woni waku wĩgiĩ itua rĩa igoti rĩhana atĩa? Amarĩtwa njĩtagwo Moses Waerũ aka wa Mũnyambo. BBI is over. BBI ĩno nĩ tũkoretwo tũkĩrwo ũhoro wayo na tũkaregana nayo, no rĩu nĩ twarĩkia kũmenya atĩ Wanjikũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩirwo, atigĩirwo gatiba na igoti, na igoti rĩrĩa rĩragwo rĩtĩna amani narĩo nĩ bingo rĩu Wanjikũ agĩa amani imani nĩ igoti rĩa bũrũri wake na gatiba, tondu icio nocio tũtigĩirwo. BBI ona tũtikwaria ũhoro wa kuongerera indo kana andũ, ĩno nĩ nyoka ĩrokĩte no nĩ yacoke irima. Koguo no njĩre Wanjikũ barĩa arĩ rĩu reke arĩa marakĩarĩra makĩarĩre na mamenye gũtirĩ njeci ya mbara raundi ĩno. Thengiũ mũno, reke tũgĩkorwo tũgĩkenereria na ũngĩ na njĩra ya naihenya kuhĩrĩria oro haha. Na hihi maũndũ marĩa magĩkoragwo makĩrĩrĩrio nĩ igoti mũno nĩ maũndũ megiĩ gũkuruhanio kwa inyuĩ ta aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga, hakĩrĩ gũkĩheana mawoni manyu megiĩ riboti ĩno ya BBI. We he mũndũ agũkorire rĩngĩ agĩkorwo agĩgĩkũhoya mawoni maku na rĩngĩ ona woni waku harĩ itua rĩa igoti nĩ rĩrĩkũ? Hakwa ũrĩa ndĩngiuga ũhoro wa igoti, nĩ marekire wega mũno nĩ tondũ gũtuonia atĩ hena justice thĩinĩ wa Kenya. Na rĩngĩ we nĩ waheanĩte mawoni maku megiĩ riboti ĩno ya BBI? Gũtirĩ mũndũ wokire kũnjũria ũhoro wa BBI, no andũ nginya aikari ma gũkũ matirakenagĩrĩra ũndũ ũcio. Na thengiũ mũno, reke tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩkĩria na wa mũthia na njĩra ya naihenya ũkwambĩrĩrio na marĩtwa maku na hihi ũgĩtũtarĩrie hihi we nĩkĩ gĩtaragũkenagia riboti-inĩ ĩno ya BBI, na rĩngĩ ona gũkĩgũithio kwayo gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ rĩngĩ ũngĩkĩenda magĩkorwo magĩkĩrorwo marakĩrĩ riboti-inĩ ya BBI magagĩkorwo rĩngĩ marakĩrĩ mega, no itua rĩrĩ rĩa igoti rĩragĩkorwo rĩkĩmagũithia. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Sebastian Ngure aka Waria kana chairman gũkĩrũga. Reke nyambe njuge ũhoro wa BBI. BBI kĩndũ kĩa mbere ndĩrakenire mũno nĩ ũndũ wa kũgwa kwayo. Kĩndũ kĩa mbere public participation nĩ ĩrakoretwo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkwo na nĩketha Wanjikũ akorwo akĩmenya. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ, BBI nĩ tũrarorire tũrona ti itherũ andũ acio me igũrũ nĩmo marethagĩra itĩ ciao na nĩketha mamenye maungana alliance ciao ũrĩa megwĩka na nĩketha mabote kũgaya itĩ, na twarora tũkona ithuĩ Wanjikũ tũ andũ tũ gũkũ thĩ ĩno gũkũ thĩ nĩ ithuĩ tũgũcoka gũtuĩka ma kũrĩha igoti na arĩa kũmarĩhaga mĩcara yao yenyewe. Nikasema afadhali vyenye imeanguka na tunashukuru. Thengiũ mũno. Macio nĩ mawoni ma aikari a kaunti ĩno ya Kirinyaga makĩgiĩ itua rĩa igoti rĩa mũthenya wa ira rĩa gũgĩkorwo rĩgĩgĩteanĩria riboti ĩno ya BBI. Makiuga rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩruta wĩra na atongoria magĩkorwo magĩtungatĩra mũingĩ o ũrĩa tũkĩerekeire gĩthurano kĩa mwaka ũgĩũkĩte. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie, mwaro ũrĩ kũrĩ we mwena wa studio. Tugacokia ngatho muno makiria ni guturehera mawoni ngurani kuma aikari amwe a aikari a kaunti-ini ya Kirinyaga. Tuthii na mbere, muthikabu munene wa kanitha wa ACK bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko cira wa BBI, akiuga majaji a igoti rĩrĩ maronanirie ũcamba mũnene na ũguo marakindĩra wĩyathi ũrĩa rũhonge rwa igoti bũrũri-inĩ rũkoretwo naguo. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Sapit nĩ augĩte rĩu nĩ ihinda rĩega atongoria othe gũtĩa itua rĩrĩ rĩa igoti na kũrongoreria maũndũ mangĩ ma ũkũria wa bũrũri handũ-inĩ ha gũcokia cira ũyũ riko na gũtũria bũrũri igoti-inĩ. The ruling of the Court of Appeal yesterday was a landmark for this nation, that the court can independently make their decisions independently. And we have always been calling all of us to actually respect decisions of independent institutions and protect those institutions so that they protect Kenyans. So therefore, a strong and independent judiciary is a welcome idea. A strong parliament that is independent to provide oversight for the executive is a welcome idea. A strong executive that give vision and leadership for the nation is a welcome idea. We need to have those institutions supporting each other, and that's why they are called arms of government that operate independently. It's the same with the independent commissions like AIBC or EACC or ODPP or any other institution. Any nation, the strength part of every nation is the strength of our institutions. Therefore, when we have stronger institutions, we are more stable than when we don't have strong institutions. Therefore, we need to respect the decision of the courts, and we ask them to continue to act responsibly for all Kenyans and continue to ask all of us when a decision is made by another arm of government and it is a decision for Kenyans, let us all accept it, because that is the way we can operate within the rule of law. And therefore, as for the church, we are on record always saying we need strong institutions, and when we see the strength of our institutions, that gives hope to Kenyans. Rĩtana rĩa kũgĩa na kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩkũnyitithania mũingĩ wa bũrũri na mũno aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya no rĩthiĩte na mbere na kũrekererio. Wa ica ikuhĩ kũrekereria rĩtana rĩrĩ nĩ mũteti Stephen Macharia kuma mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Na kũringana na Macharia, ĩno noyo njĩra ya mwanya ya kũrehe thayũ na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kwĩyumĩria na kũhũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra onao nĩ magĩa na mweke mwega wa gũtongoria bũrũri na kũrehe ũgarũrũku. Ũhoro wa mũthutũkanio atĩ aya nĩ Mount Kenya, aya nĩ a Nyanza, aya nĩ a Western, ĩ tũngĩkorwo na kĩama kĩmwe gĩa gĩbũrũri, kĩama kĩu kĩa gĩbũrũri gĩkuĩe andũ othe, tondũ harĩa mbara ciumagĩra ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ Mount Kenya, Ikamba-inĩ, kũrĩa Western, kũrĩa Mombatha, Coast region, atĩ andũ magoka na kĩama kĩao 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 kĩao, hau nĩho ngũĩ ciumagĩra. No tũngĩkorwo na kĩama kĩmwe gĩa gĩbũrũri gĩkorwo gĩkuĩte andũ othe, okorwo nĩ structure cia kĩama tuge icio nĩcio ikũgayanwo nĩguo interest o cia each and every region cikorwo igĩikio. Okorwo nĩ chairman, tuge chairman okorwo auma Rift Valley, vice chairman reke aume Mombatha, secretary general nĩ aume Mount Kenya. Na twahota gwĩka ũguo andũ acio othe tũgũkorwo kĩama kĩu nĩ gĩa gĩbũrũri na gĩkabĩte andũ othe na region ciothe thĩinĩ wa. Tũgĩtigana na icio, ngwatanĩro ya aruti wĩra yunivasĩtĩ-inĩ UASU nĩ ĩrutĩte mũkana wa thikũ 7 kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩhingia ngirimiti ya ũiguano ya ũruti wa wĩra wa mwaka wa 2017 na 2021 na kwaga ũguo maige mĩro yao thĩ. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Constantine Wesonga. Arutani aya maugĩte kĩhoto kĩao nĩ kĩagararĩtwo na thengia ya igoti gwathana ngirimiti ĩno ĩkorwo ĩkĩhingio. Our CBA 2017-2021 has not been fully implemented, yet the dons of this country have continued to deliver their services. We take great exception in the manner in which we have been handled. We take great exception in the manner in which the vice chancellors of the university, who know what they should do, have deliberately ignored and failed to execute their mandate in regard to what they should do. We as the UASU National Executive Committee will not take this lying down. We will continue to press for the rights of the dons in this country. We are the ones who are training the technocrats of this country. We cannot be ignored. We cannot continue being treated with a lot of contempt. There will be no learning in our public universities after 7 days. I want to commission the chapter secretaries, and they are all here, powerful men. Go and mobilize our members to come out and demand what is rightfully theirs. We negotiated. They took us to court. We defeated them. What do we negotiate again? IPCCF and the government said that they had 8.8 billion. That 8.8 billion has not been released today, to date. And instead of releasing it in lump sum, they are saying they are now releasing it in bits. Who will accept that? The University Academic Staff Union does not threaten. When we say we are going on strike, we go on strike. And you are going to see it in 7 days' time. Makiria ma andũ 200 kuma matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ magunĩkĩte na ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũraheanagĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Mwatate. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara mĩhang'o ĩno, mũtumia wa gavana wa kaunti ĩno Stella Samboja nĩaugĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩretha kambuni ũndũ ũmwe na andũ kĩũmbe arĩa makũnyitanĩra harĩ kũheanaga ũrigitani ũtarĩ marĩhi mwena-inĩ wao. Arĩa maragunĩkire na ũrigitani ũyũ nĩ maraugire mararĩ na mathĩna matiganĩte no ĩndĩ matingĩrahotire gwetha ũrigitani kumana na wagi wa mbeca. Kuma ira nĩ tũrambĩrĩirie ũrigitani wa mathĩna ma maitho ũrĩa wĩtagwo njereri. Nĩ tũrambĩrĩirie gũciruta kuma ira, no mweri mũgima timu itũ ya maitho ya Moi Hospital irathiũrũrũkire kaunti yothe ĩgĩcaria andũ arĩa marĩ na mathĩna ma maitho, na sofa nĩ maronire mathĩna makĩrĩtie 200, na kuma ira nĩrĩo ũrigitani ũrambĩrĩirie. Ira nĩ tũrahotire kũrigita andũ 45, na ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere o nginya harĩa andũ marĩthirĩra. Partners arĩa tũkoretwo andũ arĩa tũkoretwo tũhotete gũkorwo tũkĩnyitanĩra nao nĩ Fred Hollows Foundation, nĩo matũnyitĩrĩire mũno thĩinĩ wa thibitarĩ ya Moi ya ophthalmology, na arĩa tũrĩ nao haha rĩu nĩ Lion Sight First, na Tim Pankaj, na the hospital, the Moi Hospital team na Mwatate Hospital. Na gũkinyanĩria haha no njuge ũmũthĩ nĩ nyonete Ngai. Nĩ hĩtũkĩire arwaru rũcinĩ na ira magĩingĩra maraugaga matirona, ona marokaga magĩtũgũgaga, no ũmũthĩ arahinga ritho rĩrĩa rĩtararĩ rĩrwaru akona na rĩrĩa rĩtaronaga, na akanjĩra nĩ aranyona. Tukasikia matangazo kwamba twende tukaangaliwa, na kuangaliwa ni bure, na nilikuwa natafuta pesa za kuangaliwa, nilikuwa nazikosa, sizioni kabisa, manake mimi pia ni mwanamke mjane. Nilikaa na hilo jicho miaka 2 nikisema itapona, nikisema itapona. Ninasikia watu wanakwenda hospitali, lakini mnasema haya yangu itapona. Kuma kaunti-inĩ ya Taita Taveta tũthi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na andũ 11 nĩo marakua oro mũthenya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kumana na kũgũmĩrwo nĩ morũrũ ma homa ya COVID-19, no nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ gavana wa kaunti ĩno Mutahi wa Kahiga. Riboti ĩno yũkĩte rĩrĩ mathukuru 15 kuma Nyĩrĩ, 7 mamo kuma Mathĩra nĩmo magũmĩirwo mũno nĩ homa ya COVID-19. The fourth wave ya COVID-19 na twina variant yeretwo Delta. Delta 4 is here with us na nä ĩratũtindĩka mũno, na no wega kũgweta atĩ kwĩna ĩrĩ igũrũ tondũ ũngĩtara rĩu nĩ tũkinyĩtie andũ 3,500 almost 500, nĩ kuonania andũ aitũ nĩ marwarangĩteka mũno. Nĩ tũluzĩte andũ, last time ndĩratigĩrĩire tũrĩ na andũ 218 arĩa makuĩte, koguo ĩronania na acio aingĩ acio makuĩte thĩinĩ wa mĩeri ĩno, mĩeri ĩno ĩrĩ kana mweri, many of them makuĩte tondũ nĩ ũraigua mũthenya ũmwe nĩ tũraluzia andũ 11. Na no wega kũgweta atĩ nginya thibitarĩ citũ rĩu nĩ ituĩkire overstretched tondũ akorwo nĩ Mount Kenya, very good, yes, ndĩrerwo rĩu tũkinyĩtie andũ 3,614 na andũ arĩa makuĩte nĩ 219. Right now twĩna arwaru arĩa marĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ 131, na harĩ acio 70 marĩ na oxygen, na twĩna challenge nene ya oxygen tondũ ona twekĩra plant harĩa Mount Kenya ĩraruta lita 80 gwa ithaa, aya 70 marabatara lita 300 harĩ ithaa. Koguo twĩna challenge nene mũno na nĩkĩo tũrageria gũtũmĩra nginya oxygen ya mĩtũngi, na tũrĩ in the process ya kũgeria gwĩkĩra bulk oxygen ĩrĩa ĩrehagwo na kĩrori nĩgetha tũhote gũgĩ nyihanyihia mũrigo ũyũ. Nĩngwenda gũthaitha andũ aitũ arĩa hothe marĩ twĩkĩre mask, twĩmenyerere, twĩgitĩre, tũtige ciũngano nyingĩ na nene nĩgetha twĩhonokie. Anake erĩ a nyina ũmwe arĩa nĩ gatagatĩ ka andũ ana arĩa macinirwo mwena wa Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado magĩkũĩrwo gũkorwo marĩ aici a mahiũ nĩ marahurũkirio mũthĩ wa ira kwao mũciĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Fred Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 30 na mũrũ wa nyina Victor Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 25 hamwe na anake angĩ erĩ a bamĩrĩ yao matũnganire na mũtino ũyũ kiumia gĩa tarĩki 8 mweri ũyũ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atongoria andũ a nyũmba na arata nĩ morĩtie thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩno nĩ gĩathingatwo. Tafadhali kuna viti zenu pande hii, na kama ni mwenyeji mlete mama Fredi hapa aje pa mchungaji mwenye ambaye ako na program. If what would bring you back, I have tried. If the word cannot express the path of and the loneliness, a very painful experience. Oh God, my heart is broken. This road is too heavy. It is said that he is a healer. I am not sure that is true. There is not single day that I will go by my son, that I will not cry for you. You have gone too soon, and I will forever miss you and cherish you. Oh God. You are sweet memories together. I love you, my son. Continue watching over me. You know, there is no way 4 people can be killed on the spot na tuanze kuambiwa mtu mmoja ndio amepatikana tangu siku hiyo. There must have been a crowd. You can't kill people when you are 1 or 2. There must have been a crowd, and I believe that the government should move quickly. I know we have taken this thing to Bunge. We will see what we can do through the Committee of Interior. But there is no way we can go through this kind of a thing. And I don't want to kusema mengi. If we have to go back to the 92 where our women undressed at Freedom Corner, we shall do that. Enough is enough. Tumechoka watu wadogo kuuliwa kwa hatia ambao hawajafanya. So tumesikia kuna mmoja ameshikwa, but that is not good enough. That is not good enough. We are telling them huo mmoja alikuwa na wengine ambao wameuawa, ambao waliua. Kwa nini hawajashikwa? Why? Kenyan citizens, msikae kama mmelala. We have to demand for justice because we know the perpetrators are going to watch this. Authorities are going to watch this, and justice delayed is justice denied. Ngai mwene hinya wothe arohe mutumia ucio hinya ni undu wa kurwo ni ciana ciake igiri. Twĩtĩkĩrie rĩu tũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ ya mohoro gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV, nĩ tũgagĩcemania kerĩ ga kiumia tũrorete. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Ũrokĩgĩa na mĩaraho na mĩarahũko mĩega, na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Mũrogĩa na mĩaramano wĩra-inĩ wanyu.